Nĩ gĩkundi kĩa aciari marũrũnganĩte nja ya cukuru ũyũ wa Brilliant mwena wa Gĩkambura thutha wa gũkinyĩrwo nĩ ũhoro atĩ kũrĩ na mũciari ũrahũrĩtwo nĩ mũrutani. Arĩ na matũkũya maingĩ, mũciari ũyũ agatarĩria ũrĩa kũragire na thogothogo gatagatĩ gake na mwarimũ mũnene thutha wa kuga acokerio mbeca ararĩhĩire mwana na macũngĩrĩro arahũrwo rũhĩ. Rĩu rĩ twanjia kũargue nake anjita acoka agũtha rũhĩ. Agũtha rũhĩ athuri mekũhĩtũkaga maigua ngĩkaya. Arimũ moka manjĩra atĩrĩrĩ ati wewe unaleta interruption shule, wewe ni nani? Tunaweza kutwanga. Amera take action. Head teacher sasa take action. Agekati athuri moka manyũmbanĩra hau mahana tarĩ kũnjirigicĩria. Ngĩaria na thimũ ndoya thimũ kwaria nayo ngũhũragĩra mũthuri wakwa. Anyita thimũ agũthithia metha igũrũ. Era soja anjoya hingĩre karumu. Athiĩte na mbere kuga thutha wa ũhoro ũyũ mũrutani ũcio aracokire kũmwĩtanĩra borithi atĩ nĩ aragagaia mĩhang'o cukuru-inĩ ũyũ. Aciari arĩa marokĩte gwĩtĩka mbu ya mũtumia ũyũ onao magĩteta gũkĩoneka ta atarĩ rita rĩa mbere mwarimũ ũyũ kũhĩngĩcana na mũciari. Ndera soja atĩrĩrĩ reke nyingĩre tondũ ũcio wĩ kũu rĩ nĩ mũiru wakwa na ndatũmwo njũke marega kũhingũra. No kuma na inegene rĩingĩ biũ tondũ nginya nĩ ekũnegenaga kiuga nĩ ahũrwo na arimũ kaigua nginya makĩhana ta maracokanĩria nake. Nĩkĩ nĩ kũgĩire thĩna mwarimũ nĩ ahũrire mũcia rĩu nani ndoria atĩ ti mũciari mũtumia kana mũndũrũme nderwo nĩ mũtumia ndakĩũria ngĩkĩũra mũtumia we nĩ atĩa. Mũrutani ũyũ rĩu nĩ ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Gĩkũyũ rĩrĩ mũciari ũyũ andĩkithĩtie ndũmĩrĩri nĩguo borithi mambĩrĩrie ũthuthuria igũrũ rĩa gĩcanjama gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.